President Ruto gutetera mufango wa Linda Jamii. Kule kugitwa nduthaara giko giki andu ni maregire kwao ri kuria kieni ni maregire kwao giko giki ri ithuĩ no ithuĩ tungirehero giko giki ndirarutire takataka thiini ongetha mai ati nyume hare karũĩ njuke haha nyona kana mai macio ni megutherera at least tugike atia tukione makunywa ndirarutire takataka na kuuthe nginya cindano na aikaria kare ndundu gutetio ni Kiara itora-inĩ riao. Ngeithi cia hwaini haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inoro TV we uri thini wa Jamhuri ona we wija ya Jamhuri amukira ngeithi na karibu sana mohoro-ini maya ma Inoro hwaini niye njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kemwaria na njira ya cioko ni Liz Wangari. Thutha wa komishoni ya ithurano na mihaka kuruguria wandikithia wa aikia a kura muthenya wa mwambiririo gikundi kia andu ethĩ kuma gicigo bunge kia Laikipia ya ithwiro nikiyumiritie kwinyiriria andu ethĩ meyandikithia ta aikia a kura. Gikundi giki kioritie aria matari na ibande cia bururi na nimakinyitie miaka meyumirie na moe ibande nigetha makahota kunyita itemi riao hindi ya githurano kinene kia mwaka wa 2027. Peter Mwangi ni uratuhingurira mohoro maitu na riboti iyo. Riri wandikithia mweru wa aikia a kura bururi-ini wanjiriirie gikundi giki kia andu ethĩ kiyumirite na kuhinyiriria andu ethĩ kwiyumiria na kwiyandikithia muoroto ari gukahota kunyita itemi riao hindi ya githurano kinene kia mwaka wa 2027. Twi haha ko launch hashtag ino irauga si story ni action nigetha tuhote ku mobilize youth moye ID na mahote gukoro to be registered as a voter nigetha mahote ku vote tondu no amenya youth yaingi matioyete IDs na aria mena ID matiregistered for voting gotire uria tungiuga ati we want change na we mwenyewe ndurenda gwika change iyo ria ugika ni atia ni kuoya ID na oya registration turute andu aria matutirenda gukuria thirikari iharakishe IDs ici itige ku delay IDs iharakishe nigetha mbeu njithi makorwo makiregister na IBC makorwo mena kura nigetha matikana hingiririo njaguikia kura ciao come 2027. Ona gutuika ti andu ingi meyumirite muthenya wa keri wa mihang'o ino gikundi giki kuma gicigo kia ubunge kia Laikipia ithwiro kiugite gikuhungura matura-ini gukinyira arunao niguo meyandikithie amu haha niho hinya wao ukayukio na kayu kanene. Na kuona IBC ni rugurite maundu mangi ma kuhotithia gukurana muikia wa kura gikundi giki nikigathiririe ikinya riri ni gukurigiriria uici wa kura. Ni wakwa no njuge ni mageretie gucenjia maundu macio na ni tondu wa gukorwo nginya fingerprint sometimes ni ikoragwo ina problem andu angi mahuraga kagoto ciara igathuka. Iris it is also ritho rikoragwa unique. It is a unique identifier of the fingerprint. Koguo ungiaga na njira ingi ciothe no tubuthire ritho riaku. Na kuo kaunti-ini ya Kirinyaga mutongoria wa kiama kia DRM Peter Dabiri oritie commission ya IBC gutabania mathomo kuri muingi niguo magie na umenyo muiganu wigie maundu maria marabatarania hindi ya mihang'o ino ya wandikithania. Kavinda gaka niko kega utuike registered as a voter. Your voter will count. Your vote will count. Na nikio umuthi turera andu a Kenya yothe o haria mundu ari maumire na njira nene mathie moe kura na tondu ni gukoragwo na voter apathy particularly in Mount Kenya ndirenda kwira andu a Mount Kenya maumire maregister. Oigite kuri na maundu mangi mongereirwo ni IBC maguteithiriria gukurana muikia wa kura ta mbica cia maitho undu uria muingi utari urataukwo bata wa mbica ici. Ni wega IBC yumire wega itaririe purpose ya kwenda kuoya artificial intelligence si andu through maitho ni wega andu mathomithio. Riboti Inoro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi.
Kieha na maithori nicio ithamakite nyumba-ini ya kuiga miri ya thibitari wa Girigiri kaunti-ini ya Naikuru hindi ya uthuthuria wa miri ya andu 14 aria makwirire mutino-ini wa barabara itura-ini ria Diatomite barabara-ini ya Naivasha guthie Naikuru muthenya wa Kiumia. Thutha wa uthuthuria uyu miri no icokire kumagario nginya kaunti-ini ya Murang'a ni undu wa gubanga igongona ria mathiko. Robert Wamaina mwandiki witu kuria Naikuru niwe uri na ndeto ici makiria. Kieha na maithori nicio ikunekire nyumba ya kuiga miri ya thibitari wa Girigiri guku kaunti-ini ya Naikuru. Andu a family ya Elijah Mburu Wamaina kuma kaunti-ini ya Murang'a magitorio ni kieha hindi ya mihango ya guthurimirwo miri ya endwa ao niguo kuhinga fairo ya maabitha ruhonge rwa trafiki na kuhingura feji njeru ya guthagania igongona ria mathiko. Koguo aingi ni maguthitwo mitwe angi makoineka kamaguru na moko na amwe makagea na kura thakame thiini ciega-ini ta cia ini na rwariungu na githuri muno tuge aingi mahuritwo ithuri na mutwe. Gatagati-ini ka miri 14 ya andu aya family imwe miriri wa mutumia na wa mwari wa miaka 4 itigitwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Naivasha niguo family iyo ithie na mbere na gwibanga mathiko guku miri 12 nayo ikiumagario nginyagia kaunti-ini ya Murang'a kuria mwiri umwe gatagati-ini ka iyo uria ni wa ndereba wa ngari iyo ya matatu naguo ugacoka kumagario nginyagia kaunti-ini ya Nyeri kuria nake agacoka kuhurukio. Ni hari na mwiri tugutiga haha Naivasha ni undu wa mehaririria tondu mwiri ucio urari wa family e Naikuru. Miri yo engi yothe tuguthi nayo kuria gwitu Murang'a nigetha riu tuthie twambiririe kwihariria uhoro wa mathiko. Ndirarucire my father na my sister na daughter yake na my aunt na ciana ciake ciothe. Family no ikigathiriria ngwataniro gatagati ka thirikari ya kaunti ya Murang'a na thirikari ya kaunti ya Naikuru thutha wa kweheria garama ya uthurimi uyu wa miri ya kimanjika kia 375. Family no ikiuga ona riu murigo wa kuhurukia endwa ono nditu. Turahoya wendi mwega mundu uri ungikorwo na uhoti ona kono kindu kinini atunyitirire na matunyitirire na mahoya. Thirikari nene na nini metekere gututeithiriria iguru rigie ngarama iyo tondu ithue ta family tutingihota na ni turona tukiremwo ni tondu hena uritu munene muno uria turaigwa wi cianda-ini citu. Kurika kwa mihango ino ya guthurima miri ya 14 aria makwirire mutino-ini uyu muthenya wa Kiumia kuhingurite feji njeru ya mihango ya guthagania mathiko family umwaria thutha wonge agitariria murigo uria mari naguo ta family handu-ini ha ceceni ya Inoro TV kuma Girigiri kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Ndeto ciake hamuno icio. Kabuni ya KTDA iria ramataga thuguri ya macani ni uritie anyiti itemi matiga kuingiria uteti thuguri-ini ino makiria riri arimi maratetia marihi ma bonathi ya keri iria ikurukite na gikiro kinene. KTDA iroiga bonathi ikurukite kumana na uria thoko ya kimabũrũri iregariura na ciringi ya Kenya igakorwo na ucindani munene hari dola ya Amerika gukiringithanio na mwaka muhituku. Mwangi wa Maina ni uratariria ndeto ici na njira ndikiru. Arimi a cai kundu gutiganite bururi-ini aria marabangaga kurianaga cikoru megucungiririo kubanga bajeti cia weru thutha wa bonathi ya keri iria maramukira mwaka uyu kwaga gukinyaniria matanya mao. Kabuni ya KTDA iria iramataga thuguri ya cai yugite guikuruka kwa marihi ma bonathi kumanite na mathina thoko-ini ya kimabũrũri hamwe na ucindani munene wa ciringi ya Kenya kuma kuri dola ya Amerika gukiringithanio na mwaka muhituku na uo kigina kirekera umanira na wendia wa cai gigacoka na thi. KTDA irauga mwaka-ini muthiru dola imwe ya Amerika yacenjanagio na ciringi 144 cia Kenya
gukiringithanio na ciringi 129 iria ikoretwo igicenjanio nacio mwaka uyu. Kaunti-ini nguthi cia Mount Kenya iria ciuikaine na urimi wa cai, kaunti-ini ya Embu niyo tongoretie hari macani maria marendirio wega, thogora ukirugamira ciringi 404 hari o kiro. Thogora uyu uikurukite na ciringi 34 gukiringithanio na thogora wa mwaka muthiru. Macani kuma kaunti-ini ya Kirinyaga marendirio na ciringi 400 hari o kiro. Thogora uyu ugicoka na thi na ciringi 38 hari o kiro, na uguo guikurukia muigana wa bonathi iria arimi maramukira. Macani ma kuma kaunti ya Nyeri marendirio na ciringi 388 hari o kiro. Thogora uyu guikuruka na ciringi 42 ukiringithanio na thogora wa mwaka muthiru, na uguo guikurukia kigina kia bonathi kiria arimi marainukia. Thogora wa macani kuma kaunti ya Meru uikurukite na ciringi 46 hari o kiro, na kurugamira ciringi 381, na uguo kunyihia muigana wa bonathi iria arimi maramukira. Naguo cai wa kaunti ya Murang'a urendirio ciringi 376 hari o kiro. Thogora uyu ugicoka na thi na ciringi 42, na uguo kunyihia kigina kia bonathi kiria arimi maratanyaga. Gitaru-ini giki kia Mount Kenya, cai wa kaunti ya Kiambu niguo urendirio na thogora wa thi muno, macani makiendio ciringi 371 hari o kiro. Thogora uyu ugiikuruka na ciringi 46. Nao arimi a ruguru rwa bururi niyo makundite mwaki ona makiria thutha wa thogora wa cai wa guikuruka thi na gatagati wa ciringi 60 nginya ciringi 100. Macani ma kaunti ya Nyamira nimo maragurirwo wega na ciringi 266 hari o kiro. Thogora uyu guikuruka na ciringi 106. Kaunti-ini ya Githii thogora wa macani mao uikurukite na ciringi 95. Thogora hari o kiro ukirugamira ciringi 246, uguo kunyihia kigina kia bonathi kiria arimi maramukira. Na kwa kaunti-ini ya Kirisho thogora wa macani uraikurukire na ciringi 101. Kiro imwe ya macani ikiendio ciringi 245. KTDA tariria ngurani ya thogora wa macani ma kuma kaunti cia Mount Kenya na kaunti cia ruguru rwa bururi yumanite na ngurani ya ikiro cia cama wa macani, mogaruruku thoko-ini hamwe na ngurani ya gukinyaniria mathogora factory-ini itiganite. KTDA yugite ona kambuni-ini cia andu kiumbe na mashamba manene maria marimaga macani maundu maikarite o uguo, na to KTDA ihutitio ni guikuruka kwa mathogora ma cai hamwe na bonathi. Gukiri uguo, KTDA yuritie anyiti itemi matige kuingiria uteti thogora-ini no, kuona uteti waya kuharagania thogora iri yothe na gutiga arimi magitangika. Girifotera Inoro TV, retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thiko nini thutha wa president wa kana Uhuru Kenyatta gukirirwo ni atongoria a thirikari ni undu wa kuga ni icambicurite tafarira imwe iria ambiriirie, riu president William Ruto ni ateteire Uhuru akiuga muthingi uria ahandire mufango wa Linda Mama ni uteithiririe thirikari kugacirithia mufango mweru wa Linda Jamii uria urongoreirie kuguna andu othe matura-ini indi to atumia aria aritotu. Akiaria ri university-ini wa Uma kaunti-ini ya Kajiado, President Ruto oho ni athire na mbere gutetera tafarira iria thirikari ikoretwo igikinyaniria matura-ini, akiuga ona thengia ya mung'ethaniro uria thirikari ikoretwo igitongio ni a Kenya ni mambiririe kwiyonera ugaruruku na makiria kuona ati thogora wa muturire ni wikurukite. Kate Muthoni niwe wina ndeto ici makiria. Agitongoria mihango ya kurugoria waki wa irathi university-ini wa Uma kaunti-ini ya Kajiado, President William Ruto ni ateteire President wa kana Uhuru Kenyatta akiuga tikihota kumukira ni undu wa uge wake wa kuruta thirikari mahitia ni undu wa guteaniria mufango wa Linda Mama, amu muthingi uria Uhuru ahandire mufango wa Linda Mama niguo thirikari ikoretwo ikihuthira kugacirithia mufango mweru wa Linda Jamii. We developed it under the Jubilee administration, under the leadership of President Uhuru. We learned a lot from the Linda Mama program. And because of the experiences, because of the lessons learned from the Linda Mama program, we designed the Linda Jamii program. Ona gukiri uguo, Ruto ateterithitie ati mufango wa Linda Mama wari mwega, indi ndungiringithanio na mufango wa Linda Jamii amu ni mwegega kuona urarongoreria kurigita andu othe matura-ini. Linda Mama was good
Linda Jamii is obviously better. We've now improved it to cover prenatal, before the delivery, postnatal, the delivery itself, postnatal, and it's no longer targeting mama. It is targeting Jamii. Mama plus the children plus the household. The figures have also increased in terms of benefits from between 2,000 and 2,500 to now 10,000 to 30,000. Ruto oho ni athiete na mbere kuhurira thirikari ndebe akiuga ni hotete kugwithia thogora wa muturire o hamwe na kugacirithia riera ria wonjoria undu uria akenya mambiririe gukungwira matura-ini. People are beginning to appreciate that our economy is doing better. Inflation has come down. Our exchange rate has come down. Our dollar reserves have gone up. Our universities are doing better. We have more teachers in classrooms. Our food security is much more stable. We're beginning to get it right, but it is not enough. Hĩndĩ igongona rĩrĩ President oho augĩte thirikari yake nĩ ĩrerutanĩria nĩguo kũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo itemi-inĩ rĩa kwarahũra rũciũ rwa andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Thengio muno Kate Muthoni, nĩ riboti yo yaku ĩrĩa ĩgũtũhe ihũmũka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mũroreri ndũgathiĩ kũraihu, tũrĩ o gũkũ na Liza Wangari. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shwa 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Roy Rotan BD House 3rd floor. Dibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Mimi nasema ugali ya lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya lea premium, si complicated. Kupika lea premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Muriega mareto makwa njitagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyimĩte Kĩnangobu
itura ria Weru na nĩ twatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩ tweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake, handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ tuoire ikinya, tũrĩ na mũthuri wakwa, tũgĩũka gũkũ kwa Top Care, magĩtwereria haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wĩira, o nawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masonko basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama Sharaha Premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Tutige gwitigera gukua tondu ona wetigera gukua mwanike mwanda amandika maundu ma psychology moigaga undu uria witigirite muno niguo gwikaga atia ngurie we ungika ihiti inene ta riri niki na ni we maumirira maundu uyu Ndo na waithira tunyitanite uguo gutiri kundu mugututwara sasa na yekuga atiri utiri iri tungimu Uge waku, uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo nĩ wega nĩ twacokereria mwĩroreri thengio. Family ngiri 10 iria irigicĩirie kĩara gĩa Karĩndũndũ mwena wa Mathĩra Nyĩrĩ nĩ irutĩire thirikari ya kaunti ĩno mũkana wa thikũ 14 wa gũthamia gĩko kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩitwo itũũra-inĩ rĩrĩ kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩrimũ magĩtetia thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ kwaga kũigua kĩrĩro kĩao. Aikari aya marauga mĩciĩ yao ĩgarũrũkĩte na gũtuĩka kĩmamo kĩa ngi nĩ ũndũ wa kĩhera kĩũru mũno kĩrĩa kĩroima kĩara-inĩ kĩu. Kamau wa Mwangita tũhecie kĩara gĩkĩ. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩratũnga maitho ma mũndũ wothe wagera matũũra-inĩ ma Karĩndũndũ, Macaka na Gathima marĩa marĩ nja wa taũni ya Karatina. Ndogo nditũ ĩkĩrĩrĩmbũka kuma kĩara-inĩ gĩa Karĩndũndũ na gũtonya mĩciĩ-inĩ yao. Mĩtangĩko ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie bamĩrĩ iria irigicĩirie kĩara gĩkĩ kũroka kũhũndũra marori ma thirikari ya Nyĩrĩ marĩa marehaga gĩko gũkũ kũrũmĩrĩra ndwari iria ithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria makĩria thĩinĩ wa mĩaka 5 mĩhĩtũku. Kwĩna andũ igita 5 me thibitarĩ ona tani ida ndirarĩ thibitarĩ na twathi thibitarĩ twĩrwo nĩ gĩko gĩkĩ kĩrauma gũkũ thĩinĩ wa gũkũ tũreta rĩu Macaka kũrĩa kanjũ ĩrarehe gĩko na tukauga atĩrĩrĩ kũrĩa kũngĩ tondũ thara gĩko gĩkĩ andũ nĩ maregire kwao rĩ kũrĩa Kieni nĩ maregire kwao gĩko gĩkĩ rĩ ithuĩ no ithuĩ tũngĩreherwo gĩko gĩkĩ. Nginya mũthuri wakwa tũrĩte arwarĩte na athiĩ thibitarĩ atũraga akororaga na mũruke gwitũ no homa ciana ciakwa ciothe na tũcũcũ ciothe no mĩruke ngi kũu tũtihotaga kũruga nĩ ngi ciumanagĩrĩra kũu. Marakara mao magĩakĩrĩrio nĩ maĩ ma gĩko marĩa maumaga kĩara-inĩ gĩkĩ na gũcoka gũikũrũka karũĩ-inĩ gaka karĩa makoragwo marorete igũrũ
kuona maĩ ma gũtambĩrio marĩa merĩirwo matirĩ makinya gwĩkĩrĩrwo. Hĩndĩ ĩno ta rĩu hĩndĩ ĩno twetereire mbura nene, maĩ maikũrũkaga kũrĩa mwena ũrĩa, korwo nĩo maroka magatwĩra nĩ tũkũrwara kanca nĩ irio citũ rĩ, ithe tio makĩagĩrĩirwo nĩ kweheria haha, tondũ tũrĩ makĩria itũũra rĩrĩ tũrĩ makĩria maikari 10,000, no aya nĩ andũ amwe. Niĩ nĩ ndagĩire kana gatũraga thibitarĩ hĩndĩ ciothe. Rĩmwe ona nĩ twĩtanagia na mũthuri agĩciria nĩngĩ nĩ niĩ ndĩrarekereria mwana, no nĩ gĩko gĩkĩ maĩ nĩ twaremirwo nĩ gwĩkĩra, matwĩta nĩ megũtwĩkĩrĩra, tũnyuaga maĩ macio. Nĩ ũndũ wa itũmi ici rĩu marutĩire thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ mũkana wa thikũ 14 wa kũmehereria gĩko gĩkĩ. Kwaga ũguo marũgamie ũiti wa gĩko gũkũ itemi-inĩ rĩa kwĩgitĩra o ene na bamĩrĩ ciao, makiuga mateta marĩa makoretwo magĩikia matikoretwo makĩiguo. Na no nyende atĩrĩrĩ ngavana, oke tũthimĩra bamĩrĩ citũ tondũ niĩ ta gwakwa nĩ mĩrimũ mĩtheri. Mĩrimũ ona kathimahurĩtie hau ndĩrarutire takataka thĩinĩ ngĩetha maĩ atĩ nyume harĩa karũĩ njũke haha nyona kana maĩ macio nĩ megũtherera, at least tũgĩke atĩa tũkĩone makũnyua. Ndĩrarutire takataka na kũu thĩ nginya cindano. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karĩndũ Karatina Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Gĩkundi kĩmwe kĩa arutwo a University wa Kenyatta nĩ mahete thirikari mũkana wa mathaa 24 makenda thirikari yethe mũgomo wa arutani a University kĩhonia. Arutwo aya marauga atĩ gĩthomo kĩao nĩ kĩratharario nĩ mũgomo ũyũ wa arutani ũrĩa ũthiĩte na mbere gwa kahinda ga ciumia 2 rĩu. Thirikari nĩ ũrĩtie arutani aya macoke kĩrathi, ĩndĩ merũmĩte kĩnina kuga matingĩcoka nginya mateta mao maiguo na mendekithia mao mahingio. We demand for concrete public stated plan for the recovery of lost time, including revised academic calendar to prevent this disruption from becoming lost semester or delayed graduation for thousands of students. And it's remaining like 1 month to our examination, and we've never seen our lecturers in class. And we are not going to retreat. We are here so that you can hear our voices. Any delayed academic calendar, they shall compensate it. Yes. As we know, right now there's an ongoing strike of the lecturers. We will not sit back and relax while these people are delaying our dreams in this nation. Yes. Jackson Kenka, ũrĩa warĩ mũthuri wa mũtumia ũrĩa wahũrirwo nĩ ariũ a nyina mwena wa Wangarita kaunti-inĩ ya Naroko, na mbica ya kũhũrwo gwake kinyagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, akamenyekana nĩ ekũrekererio na bodi mũthenya wa Jumaa kiumia gĩkĩ thutha wa igoti gũcokia cira ũyũ riko. Mwena wa thitango ũrĩtie igoti rĩtikamũhe bodi kuona mweri wa 9 mwaka ũyũ mũirĩtu ũyũ nĩ ahũrĩte riboti borithi ya Nkareta atĩ nĩ aheagwo mũkana wa kũragwo na angĩrekererio na bodi aya kũgia aira, na nĩ ũndũ ũcio ndabatiĩ kũheo bodi. Nĩ ũndũ wakiri wake Benedict Kenga areganĩte naguo, akiuga Kenka ndarĩ anyitwo na ndangĩũra kuona atĩ ona ndarĩ passport ya gũthiĩ nja wa bũrũri ũngĩ na nĩ wega akĩheo bodi. Mũcirithania Esther Muikali augire mũthenya wa 5 mweri 3 nĩguo agatua itua kana mwĩkũĩrwo egũcirĩra thĩinĩ kana nĩ akaheo bodi. Murega, njĩtagwo Wanjirũ na ndĩ mwendia wa indo cia thoko na cia marĩmarĩ. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inooro makĩgathĩrĩria broti ciao cia Kĩthioko na ngĩethana nao na makĩndwara site visit. Ndakenirio mũno nĩ Kĩthioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na hakuhĩ na barabara. Nĩ ndagũrire broti ona ndĩrenda nĩmage njũgũ na mboco nyendagie na wholesale. Eni, njĩtagwo Benson Monana, Director Fahari Homes. Na ndĩhaga kũririkania tũrĩ na broti gũkũ mwena wa Kĩthioko na thogora wa ciringi 160. Broti tũkũirigĩire wega, ciĩna rĩndĩ taito. No ngenda gũciona, tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Markis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Fahari Homes,
me sawa. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ruiru Mabati Factory. Kabuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgaukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Muraiko waku murekia bi. Samirwa ni mwago. Ngamwona ucio pasa. Akanjira nikia handire guku. Wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua. Uhonokio winaguo na mwarigu na igu. Ndukunya gutoguo, ndukunya guto kwaku. Kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura. Mambia rugeire ahunjia cio ange njogo ciothe. Goku gicunje ga 10 no ira story. Niki itari ndakuhe. Thayo wa ngoro niki utari wahe. Nginyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari. Gukuhorera ni mucorore bitu. Kana ni muhiki ungirakwo urakwa Nikamurukaragia. Utatoka. Niye. Dukana hitukuo ni magegania ma Central Cinema. Marigo mezege fao. Nigona na muonia wendo. Wendo uri kwatae kwendaga. Ngai. O muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thiini wa Inoro TV. Hindi ria muciari arakuhe rugano kana ona mutumia mukuru ri thikiriria tia utiga kumwira ati ni ukunjirite rugano ru rehe rugano rungi aca turore ona ithuĩ tumenye miaka itu no irathie twiyurie ugikinya hau ri ugakinya ohana atia tutige gwitigira gukua tondu we na wetigira gukua mwanike mwanda mandika maundu ma psychology moigaga undu uria witigirite muno niguo gwikaga atia gukoraga.
Timu ya Shamata FC iria yahotanire mbĩtĩka cia mini league cia kĩama kĩa FKF rũhonge rwa kaunti ya Nyandarua nĩtugĩtwo na gĩkombe kũrũmĩrĩra ũhotani wayo wa mbao 2-1 ĩgĩthaka na Kinangop Heroes mathakagira kĩharo-inĩ kĩa Old Jororok. Timu 38 nĩcio ciranyitĩte itemi mbĩtĩka-inĩ icio iria ciraharĩrĩirio nĩ kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩrĩa heanĩte mũigana wa ciringi milioni 1,500,000 kũhũra FKF jeki nĩguo ĩhote gũtabania mĩhang'o ĩno. Minister wa mathako kaunti ya Nyandarua Mũngai Kĩongo arauga ngwatanĩro ya kaunti na FKF nĩ gũthiĩ na mbere nĩguo gũtigĩrĩra taranda cia mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ nĩ ciatambũrwo na gũkũrio. Kuendelea gusupport mathako ma football na volleyball na riadha na mathako marĩa mothe makoragwo kuo tunyitanĩire na FKF na the other bodies. Thĩinĩ wa mwaka ũyũ nĩ tũrahete FKF milioni 1.5 nigetha mahote kuharĩrĩria mathako maya na nĩ marahũthĩrĩra mbeca icio wega na nĩ kuonania ati ũrĩa twarĩkanĩire nao marute wĩra mũtheru nĩ marĩkia kũruta na ona mwaka ũyũ gavana no ĩkũmongerera mbeca ingĩ ta icio nigetha anake aitũ mendelee gũkũria talanta. Katika referee Timu ya bũrũri ya mũthako wa ikabo ya athaki arĩa matarĩ ũhoti wa kũigua nĩ yambĩkĩte meharĩria mayo itemi-inĩ rĩa kwĩiga wega mbere ya gũthiĩ Tokyo, Japan kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia thĩ ng'ima. Timu ĩno ĩrĩa ĩna athaki 20 ĩrenorera kĩharo-inĩ kĩa University wa USIU gũkũ Nairobi kũrĩa thutha mũtheri mũigana wa athaki aya ũgacoka ũcerehũrwo nginya athaki 12. Kocha munene wa timu ĩno Mary Chepkoi arauga nĩ akenetio nĩ ikĩro cia kĩhĩtahĩtano kĩrĩa kĩonanĩtie nĩ athaki aya akiuga nĩ ũgũcoka ũgune timu ĩno mbĩtĩka-inĩ iria cirĩ mbere. Amwe a athaki ngũthi arĩa marĩ timu-inĩ ĩno nĩ Masemi Deva ũrĩa wanyitire itemi hĩndĩ ya mbĩtĩka cia Deaf Olympic iria ciarĩ bũrũri-inĩ wa Brazil mwaka wa 2023. We've been in the camp, so the aim is to travel to Japan, but so far in the previous Deaf Olympics we've been in other championships like the ones in Brazil and even Greece. We've been training so hard and our main aim so far is to get a medal. We've had several trainings since the selections on 26th and 27th of August, which happened on this ground, and we have players from various counties, and we are now doing the non-residential camp as we wait for the official residential camp, but the squad will be cut down to 12 players who will travel to represent Kenya in Japan. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 25 nĩ tũgũcoka nĩ tondũ wa Inoro thaa 3 mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu thiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV na hĩndĩ ya Inoro thaa 3 nĩ tũgũkorwo na mũgeni ndĩratanya tũgũkorwo na waziri wa ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti ya Kiambu ndagĩtarĩ Elias Maina tũkĩrora cia ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Liz Wangari nĩwe ũcio mũrona kĩaria na moko niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na titagũkũ kuma guo.